Ndagĩka 24. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County kũgerera rũhonge rwa mĩgũnda, mĩako, tabarĩra na mũthubarĩ manyitanĩire na rũhonge rwa mĩgũnda National Land Commission nĩ magakorwo na Land Clinic sub county ciothe 12 nĩguo gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya kũharĩrĩria na kũhĩtũkĩrio mĩako, ũgai na ũheani wa ng'ũndũ, marĩhi ma tĩri, mĩgũnda ya mũingĩ, macira na ng'ũndũ na maũndũ matiganĩte megiĩ ng'ũndũ. Mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ ũtabarĩirio kũrehwo o wadi kwambĩrĩria Juja sub county o mũthenya kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Kerĩ tarĩki 23 nĩ Karimoni Juja Farm obici-inĩ ya cibũ. Gatatũ tarĩki 27 nĩ Wĩteithie Nyasava Chiefs Camp na kana tarĩki 28 nĩ Murera Murera ACC Office Tall na gatano tarĩki 29 nĩ Theta Theta ACC Office Kibo. Alright, mĩtambo-inĩ ya kameme kau kamũingĩ heshimiwa marĩ gũkũ ngwenda tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa gwaikaire tũkwambĩrĩria mwena ũyũ gĩtwĩre kuma rĩrĩ kana o mũthenya wa gata mũthenya wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku maũndũ maikaire atĩa na kwanyu kũhana atĩa hihi ndiũ kana gwĩ thayũ na andũ mena kanyamũ mũhuko by the way. Thengi mũno bwana wa Hianyu. Rĩtwa rĩakwa no Ahome Thuku. Karibu sana. Ndĩ wakiri gũkũ Nairobi. Njokere o rĩngĩ ũrĩa njugaga nyumĩte mwena wa Othaya Nyĩrĩ. Handũ hetagwo Mahiga, handũ hetagwo Mũnyange village. Harĩa rũĩ-inĩ rwa Gura hau nĩho nyumĩte. No ngĩikaraga mwena wa na gũkũ na kũrĩa nyumĩte ndauma kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kwega biũ. Andũ othe nĩ ega nĩ kurĩte mbura. Gwitũ kũrĩa ha Gĩtengera njikaraga mwena wa Kitengela Kajiado kwĩragwo gũtiuraga ũngĩona hau hairĩte rĩu bũrũri wothe nĩ urĩte na nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tũhetwo mbura na nĩ tũra hope atĩ gũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa El Nino ĩrĩa tũrakorwo tũgĩciria atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka na tũrore mĩbango ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũtigĩrĩra atĩ ndĩnathũkangia indo cia andũ no mũno mũno tũgagĩkena atĩ nĩ tũhetwo mbura. Na kahinda-inĩ kau ũguo ngeithie my friend ũkoragwo ho wĩtagwo Wycliffe Mwangi nĩ mũrũmĩrĩri wa tabarĩra ĩno mũno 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 na mũthuri ũngĩ ũkoragwo ho wĩtagwo Old Man Properties. Nĩ matũrũmagĩrĩra mũno mũno na nĩ ndĩramenya nĩ mathikĩrĩirie kahinda-inĩ gaka na ngauga welcome nĩgetha tũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria tũkĩmenyaga maũndũ marĩa magĩkoretwo marĩ ho wiki ĩyo. Wiki ĩno ĩrarĩ ho ndirarĩ kuo no nĩ ndagĩthikĩrĩirie wega mũno na ngakĩmenya maũndũ nĩ mathiĩte wega ona ũngĩona Mr. Joshua arĩ haha nĩ kuonania thirikari iko chonjo kabisa. Ĩ wima nĩ agũtwĩra bwana Joshua twĩre thirikari ĩikaire atĩa? Thengiũ. Na bwana wakiri akĩambĩrĩria na kũnjogotha no no wega ngiuge na niĩ njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji nyumĩte kũrĩa Kĩharũ, wodi ĩtagwo Gaturi, gatũra getagwo Mũnyũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Kameria. Na ũkũnjĩtĩkĩria ngĩgeithie mũthikĩrĩria witũ handũ hothe harĩa arĩ, arĩa maratwĩrorera kinya ng'enda-inĩ kũrĩa Facebook, ndĩramenya tũrarerwo nĩ aroreri aingĩ mũno. Ndĩmere twĩ haha nĩgetha tũkĩrunge merĩ matatũ ma ũrĩa bũrũri ũhana, na tũtiũkaga haha gũkararania, tũkaga haha gũcenjania meciria nĩgetha tũkiuma haha angĩkorwo harĩ mũndũ ũgũtũthikĩrĩirie wĩ obici ĩrĩa ĩngĩ take action akorwo nĩ akĩgĩte na kamwe kana twĩrĩ. Ũnjĩtĩkĩrie ndĩyende ngeithanie kũrĩa gwitũ Murang'a na sub counties ũmũthĩ. Na Murang'a nĩ county ndathime, ĩna sub county nyingĩ we. Nyambĩrĩrie kũrĩa Mathioya, thi kũrĩa Kangĩma, thi kũrĩa Kahuro, kũrĩa Murang'a East nĩyo ĩtagwo Kĩharũ, thi kũrĩa Maragwa, Kĩgumo, Kandara, kũrĩa Gatanga na kũrĩa Ithanga. Ndĩmageithie mũno na nĩ tũkenaga rĩrĩa twoka kũu macinani, ũkaigua mũndũ akwĩra nĩ ndĩmũthikagĩrĩria baratha na nĩ mũciraga wega. Ũguo ndĩmere no ũthikĩrĩria mwega. Ti andũ othe maratũthikĩrĩria makenete, kũrĩ na andũ maracakaya, kũrĩ na andũ matigĩtwo nĩ endwa ao. Ta rĩu he my brother ũgwĩtwo Karinga, nĩ marathiĩ kũhurũkia brother yake kũrĩa Nderwa village kũrĩa gwĩtagwo gwa Kabaĩ. Na ndamenya akina Lamek wa kũrĩa maragwa na andũ a maragwa othe nĩ magũkorwo makiumaga magĩthiĩ kũnyitana na andũ a kũu Nderwa, kũu nĩ Gaturi, makiumagaria mũthuri ũcio mũrata ũgwĩtwo Comba agĩthiĩ kumagaria brother-inĩ rũciũ, na nĩwe brother wa Karinga. Karinga nĩ mũhũri biacara harĩa Kawerũ. Ndĩkĩmendithĩrie mũthenya mwega na thayũ wa Ngai. Oho nĩ kũnjĩtĩkĩria he ndũmĩrĩri cia macakaya. Mheshimiwa Maina wa Karobia nĩ mũmbunge wa kũrĩa mbunge ya East Africa, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Acio makĩrũgamĩrĩra arĩa othe maragĩcakaya, tũkĩmendithĩrie mahinda mega. Kũrĩa Kĩharũ no tũrathiĩ wega, na ndaigua wakiri atũria thirikari ĩikaire atĩa. Twaikirie kura 6 na kĩrĩa kinya gĩtũmaga onokorwo nĩ introduction-inĩ Ngitĩre kana ndetere kura ĩrĩa ndaikirie, nĩ tondũ ingĩambĩrĩria kũmĩhũra thaa ici, mĩaka 5 yakwa nĩ yorĩra. Na nĩkĩo thiaga na mbere na gũtetera kura ĩrĩa ndaikirie, na ĩrĩa ndaikirie mũno mũno ingenetie mũno nĩ ĩrĩa ndaikirie kũrĩa Kĩharũ, ĩrĩa ndathurire Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, tondũ andũ a Kĩharũ, onakorwo nĩ gũtũmwo message, no makwĩre andũ a Kĩharũ nĩ akenu. Ta rĩu ngũhutio twĩrĩ tũnjwĩre, Kĩharũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo masomo bora. Masomo bora nĩ atĩ gĩthomo gĩa secondary, mwana wothe ũrathomithĩria Kĩharũ day school arutaga ciringi 1,000 o tamu, mwaka nĩ 3,000. Ici ingĩ ciothe akarĩhĩrwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kũgerera CDF na anyitanĩri a wendi mwega. Handũ hau angathiĩte na mbere, tũbarabara twa matũra. Ũngĩũka Kĩharũ, tũbarabara twa matũra, ona mbura ĩyo yarĩ nene ĩkiura, nĩ magũkorwo makĩingaingĩria na andũ nĩ makenete mũno. Hau hangĩ nĩ bursary, na makĩria thaa ici nĩ kũraheanwo bursary cia andũ arĩa me university, arĩa mara continue, mũndũ wĩ second year, third year, fourth year, nĩ marathiĩ na mbere, marambĩrĩria mũthenya wa ira kũihũria. Na angĩkorwo ndũramenyete na wĩ wa Kĩharũ, ĩtĩkĩra gũthiĩ obici ya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Cikoragwo kũrĩa ward-inĩ, kũrĩa Gaturi-inĩ harĩa Mũgeka, ũngĩikũrũka Kĩmathi harĩa Kĩgetũ-inĩ, taũni harĩa Ngeka Center, ũngĩthiĩ Kahuro, ũngĩthiĩ harĩa Mũrarandi, harĩa Kahatia, ũngĩthiĩ harĩa Kambĩrwa, obici cia Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ open. Thiĩ wĩyandĩkithie. Rĩu ndigũkĩenda gũkĩoya mathaa maingĩ ma baratha, no nĩ harĩa atĩ thirikari mũthenya wa wima. Ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe. Ngwĩciria ndakĩoya ndagĩka cia thirikari gũkĩgeithia athikĩrĩria aitũ. Asante sana. Alright, nĩ kũrĩ maitho ma bũrũri agĩtwĩre gũikaire atĩa na bũrũri ũikaire atĩa. Na thengi mũno, bwana wa Hianyo, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Na njambe ngeithie baratha, marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũthikĩrĩria, njĩtagwo Ikonya wa Mwaniki, kana maitho ma bũrũri na kana maitho ma Kiambu. Wĩra wakwa nĩ wa kũrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na gũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩ ndagĩkena gũkĩigua mũrang'a ũrĩa kũragĩthiĩ, ona gũtuĩka ĩyo nĩ ta promo ndaigua yaranwo. Atĩ, wamũkĩra ngeithi nyingĩ mũno mũno kuma kũrĩa gwitũ gwĩtagwo, niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karamba-inĩ, na kũu Karamba-inĩ nyambe ngeithie my mom and dad, Mr and Mrs Mwaniki Konya, ndĩmageithie. He cũcũ witũ ũkoragwo handũ hetagwo Mbĩrĩria, wĩtagwo cũcũ wa njĩra, na njĩraga ndĩmũgeithie baratha mena mũtumia wĩtagwo wa Gaceri wa harĩa hegwĩtwo Kangoya. Ndĩmageithie mũno, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njoke njuge itũra rĩakwa, my neighbor nĩ atũtigĩte, mũtumia wĩtagwo Mary Waruka, kana nyina wa Njĩhia, nĩguo ũĩkaine mũno, na nĩ arĩ mwanake ũngĩ ũĩkaine mũno wĩtagwo Ngaruiya, tũmwĩtaga Mbaya waho wa Taekwondo. Agathikwo Friday ĩno, na njĩre family ĩyo nĩ andũ tũretwo nao, nĩ andũ tũkũranĩire nao kũrĩa Karamba-inĩ, meyũmĩrĩrie, na Ngai amahe thayũ ũrĩa ũkĩrũkĩte maũndũ mothe. Ona Mheshimiwa Karovie ndakĩigua nĩ aruzĩte baba wao, is my good friend Karovie, tũgĩkoretwo nake maũndũ-inĩ maingĩ. Tũkuga ana andũ arĩa othe matete andũ ao, tũkũrĩa Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Njuge nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mũno kiumia kĩu, wahianyo nĩ ndahũrĩire mũndũ ũgwĩtwo my friend haha gĩkama, ngamwĩra nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ for the last one week, na nĩ ngenete mũno nĩ kuona atĩ baratha nĩ ĩgĩte na mĩri kũndũ kũingĩ mũno. Na tũrĩa ndaiga haha last week, nĩ kũgĩte na ngurubu nyingĩ mũno cia baratha. In fact, twarĩkia baratha ĩno, kwĩ baratha ingĩ nyingĩ mũno ihandagwo matũra-inĩ o ũgĩtema ndeto ici tũgĩkoragwo tũkĩaria haha. Nĩ ndĩrarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndunduri ira, Ndunduri kũrĩa center, thiĩte mathiko ma mũthuri wĩ hau. Na reke ngwĩre, bũrũri nĩ ũritũhĩte. Ira nĩ ndĩronire kaũndũ, nĩ ngwenda gũcokeria andũ a tuktuk a Kĩrigiti ngatho mũno, tondũ ũmwe wao nĩ araruzĩte mũtumia wake na maramũtwarĩte kũrĩa, nĩ kuo ndĩrakĩrĩ kũrĩa Ndunduri. Na andũ a tuktuk, ona gwakĩritũha ũrĩa kũritũhĩte, andũ a Kenya nĩ marĩ njĩra ya kwĩgariũra. You can imagine mũndũ, andũ moete tuktuk kuma Kĩrigiti magathiĩ Ndunduri center. Kuma Kiambu nginya Kiambu Kĩrigiti nginya Ndunduri center. You'd imagine devotion ĩyo na wĩrutĩri ũcio, na gũkorwo atĩ ona mĩaramano ĩtarĩ mĩnene matikũhota gũkombora ngari, kuoya tuktuk gũthiĩ kũu nĩ wĩrutĩri mũnene mũno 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 mũno. You'd imagine mathaa marĩa ũkorwo niĩ ndĩranogire gũtwara ngari o marahanaga atĩa. Ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mararutire. Na ndĩracoka ndĩrakĩgerera kũrĩa gũgwĩtwo Girigiri, he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩirũ, akoragwo na handũ hetagwo Fresh Cuts kũrĩa Girigiri. Nĩ mwonjoria aimĩte Kiambu handũ hetagwo Ting'ang'a, akĩgĩa na mĩaramano kũu na akĩmũgeithia mũno na akĩnjĩra ngeithie baratha. Kaũndũ karĩa kangeretie mũno kiumia kĩu, tondũ nĩtũkĩgwetaga kaũndũ karĩa hihi mũndũ onete kiumia kĩu, nĩ rũhonge rwa education thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndikwenda kũruga atĩ nĩ ũndũ wambĩtie na thirikari ĩno. Njuge rũhonge rwa education nĩ rũkoretwo rũkĩruta wĩra na njĩra njega mũno, tũngĩcoka thutha kuma harĩa Matiang'i arũnyitire na akĩ streamline maũndũ, kuma ũhoro wĩgiĩ igerio kũiywo, kuma ũhoro wa ihinda rĩrĩa kĩgerio gĩkagwo na ũrĩa kĩmakagwo na results iria cindirĩaga. Kuma hingo nĩ ndonire Kwagĩa na motivation nene mũno rũhonge-inĩ rũrũ rwa education, na nĩ rũkoretwo rũgĩthiĩ wega mũno ona ruoka moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Magoha, ningĩ roka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Machogu. I think Machogu kana andũ arĩa marutaga wĩra department ya education nĩ andũ me focused na mararora maũndũ na njĩra njega mũno. Na ngiuga ũguo, ndĩrenda kũgweta kaũndũ karĩa Machogu aranyĩrĩire minister wa education kegiĩ ũhoro wa igeranio na ũrĩa arutwo aitũ marĩ marking ya ĩrĩa ĩrĩkagwo na andũ rĩu maregerekagwo kũringana na ũhoti wao wa subject iria mareka, atĩ ona ũngĩkorwo nĩweka subject nyingĩ, iria irerwo compulsory nĩ igĩrĩ, that is mathabu na language ĩmwe, ũcoke ũhoro wa sciences in other words, ndĩrenda kuga atĩ subject mũndũ arekaga nyingĩ, no mean standard score yaku harĩa hihi nĩ ũndũ wa subject ĩmwe kana igĩrĩ ya maũndũ hihi ũtarĩ interest namo, igatũma grade yaku icoke thĩ mũno, na tũgakorwo andũ aitũ nĩ maraga mĩeke ya gũthiĩ technical institutes kana universities na kĩ. No rĩu ngwĩciria njĩra ĩno njerũ nĩ njega mũno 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 mũno, atĩ rĩu mũndũ harĩa ũkoragwo na ũhoti, na ngwĩciria no ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na competence based education. Ĩ tondũ rĩu haha nĩ competence yaku ĩrarorwo, subject iria ũhĩtũkĩte wega nĩcio ũkũjanjwo nacio, na andũ aingĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ya gũthiĩ universities na kũu kũngĩ. Rĩu ngwĩciria ngwamba gũkinyia hau nĩgetha tũkĩhe kama twĩre kana wakandĩici nĩ agĩtũgeithĩtie. Yeah. In Yes, fact, kama. in fact, kwaria ũhoro wa ma, ndĩrarĩ na wakandeci ira. Ira nĩ ndĩrambatĩte Gatanga na aranjĩra ndĩmũgeithie mũno na kanda ĩtagwo Mũthee ĩrĩ o gatuka kũu Kĩrwara, na ti gatuka rĩu nĩ yanene nĩ yaramire. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho wamũkĩre ngeithi kuma itũra rĩa Ngũngũgũ, no wega kuga njikaraga kaunti ya Kiambu. Nĩũĩ kwĩ Mũrera Saico na Mũrera Coffee. Rĩu niĩ ndĩ mwena anga wa Coffee, handũ hetagwo Mũkũyũ. Mũndũ ndendaga kwĩranĩra mũno kũrĩa gĩikaraga, no njikaraga area ĩyo, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Tũgayanĩtio nĩ rũirũ gwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ara na Koimbũri, na nĩ rũĩ, koguo niĩ ndĩ wa Koimbũri, ona gũgĩtuĩka maũndũ maingĩ tũgĩkaga gwa Kĩng'ara. Njoke njuge ndĩrathire Gĩthũrai last week na ndĩrathiaga thoko. Ndũĩ ndĩ mũndũ wa thoko, nĩ ndoraga maũndũ matiganĩte, na nĩ ndĩrakorire thoko ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ikonya atwĩrire thoko ĩyo ndĩrĩ na andũ, ĩno nene rĩu Ĩrĩa andũ makĩirwo. Ĩno ĩrĩga kũhingũrwo, ndũĩ nĩ wega kwaragia ma, ndĩrĩ na andũ, no nĩ twaiguire nĩ gũbangwo marabangwo, no rĩu ndiũĩ nĩa marokire na harĩa reri-inĩ rĩ maraturaga taũni kao. Wana harĩa kĩanda. Ĩĩ, na hau kĩanda. Rĩu hena thoko njerũ na hau kĩanda. Rĩu ndiũĩ ĩretwo G Town na nĩyo ĩramakirie mũno, no nĩ maturĩte na hau kĩanda. Ta rĩu no ũngĩũka haha mbere ũkuona tarĩ o thoko cia kawaida. Rĩu waikũrũka tũrathiĩ rũĩ rĩ, nĩho ũrakora G Town, na nĩ njake ũndũ ũrona ĩno nĩ thoko na yahota gũkorwo na competition na ĩrĩa ĩkĩrĩ na harĩa. Ndinakĩmenya nĩa maragĩire na ithugunda, na nĩ njugaga Agĩkũyũ nĩ marĩ meciria tofauti na marakĩona tondũ nĩ mũracerithĩria na harĩa rĩ, Twĩbange. reke ithuĩ twĩbange na haha nĩ hau reri-inĩ, o harĩa reri ĩgereire rĩ, mena hau ũguo, na ndĩrakĩona nĩ idea njega, na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩretĩkia county government ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Kĩmani wa Matangi, Governor Kĩmani wa Matangi, thutha wa gũtigĩrwo wĩra, no ĩrabanga ũrĩa kinya thoko ĩyo nene ĩgũkorwo ĩgĩkĩhingũrwo, tondũ yatigĩirwo rĩu county, yani nĩ kũhandwo ahandũrĩirwo over nĩguo amenye nĩ amekũingĩra kana gũgũthiĩ atĩa, no magĩetagĩrĩra rĩ, nĩ ndakwĩra kwĩ mũndũ ũrokire na hau. He mũndũ ĩbangĩte already. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Wahianyũ rĩ, no wega kugaga nĩ ndona, ndũĩ niĩ ndiroraga mũno haha ha Facebook, no nĩ ndona mũndũ ũretwo Judy Maina na Karũgũ wa Kagwathĩ kuma kũrĩa Nairobi West, matigakiuge tũtimarikongonizaga. Ĩĩ, rĩu koguo andũ a Facebook twĩ hamwe, nĩ ndona mwĩ baratha-inĩ, na Ngai wa muoyo mũrathime. Na ta ũrĩa njugaga, na nĩ ndoka kuga mũthenya wa ũmũthĩ, ti ithuĩ tũrarĩ qualified mũno atĩ tondũ twĩna wakiri wa Nairobi na maitho ma gũkũ Kiambu na bũrũri mũgima gũkorwo twĩ haha ithuĩ, no Ngai ũtwendete mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩ haha. Ona ihinda rĩaku no rĩgakinya tũgakĩaria marĩa bũrũri ũrakĩgariũra. Na ndigũkĩenda gũtema ũhoro ũyũ, ndikwenda kũrũga mbere ya ndarama. Thiĩ na mbere nĩguo ũgĩtũhe topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngona twanjie na rĩrĩ, tukĩrora ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, he ndeto yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, makĩambĩka mĩario ĩno ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ akorirwo akiuga na akĩhĩta akiuga mĩario ĩno ndĩkũhana mĩario ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra mbeca ĩgatwarwo thĩinĩ wa mata thĩinĩ wa mĩkawa mĩnene mĩnene. Tũtigũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca cia thirikari. No ndagĩka ĩno rĩu ngathĩti ya The Daily Nation yatarĩria wega atĩ mbeca iria igũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa thikũ 60 nĩ ciringi mirioni 106. Ma chairman akũinũkia mũndũ ciringi mirioni ng'ima, hena arĩa merĩ rungu rwao makũinũkia nginya makĩria mao ũguo ũguo. Ndeto ĩno ĩgiĩ mĩario ĩno rĩ, kũringana na woni wa twambĩrĩrie na maitho ma Kiambu, tondũ nĩ agĩkoretwo akĩrora na akaria na andũ mũno, he ũhoro wĩgiĩ mbeca ici maugire matikũhũthĩra mbeca nyingĩ, harĩ niĩ ndona tarĩ nyingĩ. Na harĩ ũhoro wĩgiĩ mendekithia marĩa makoretwo makĩheanwo, kũratuĩka atĩ mamwe no macenjirio angĩkorwo tũgũkorwo twĩna referendum. Thank you, Wahienyu, na ngwenda kũgayania ndeto ĩyo maita merĩ, ndĩmĩarie na njĩra ĩmwe ya mbere ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca, tũtanoka ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrakĩario kũndũ kũu. Ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri, niĩ nĩ ngũririkana wega mũno, mĩario yarĩ ya njino nyingĩ mũno gũkũ, andũ makĩhũra gĩthũri na makĩaria, and I want to refer this to my friend, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, akiuga atĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Raila marenda gũthiĩ mĩkawa mĩnene a Serena, marenda gũkorwo magĩthiĩ nĩ mbeca cia mũingĩ marenda gũtũmĩra, na akiuga gũtirĩ mbeca cia mũingĩ gũtũmĩrwo. Na akiuga ona cai nĩ arĩrugaga cai na mandathi hau Bomas magakĩnyua. Ũrĩa kũracokire kũragĩkinya gwagĩtuĩka atĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ aikara thĩ ũgũthikĩrĩria arainũka na ciringi 50,000 o mũthenya mena Kalonzo. Ndiũĩ ũrĩa kũragĩcokire kũgarũrũka. Ngwĩciria ũhoro ũyũ nĩ ũgũtũmĩra mbeca, and that is a fact, nĩ igũtũmĩra mbeca. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ mbeca nĩ igũkorwo igĩtũmĩka hihi na njĩra ĩtarĩ na waraganu wega, tondũ rĩu ũgĩkorwo sitting allowance nĩ ya 50,000, na nĩ wakĩona to ao waika tu. There is a technical committee, in fact, ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo mbeca nyingĩ kũmakĩra, na technical committee ĩno no njĩtĩkĩre ĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno kũmakĩra, tondũ nĩo technocrats acio nĩo megũkorwo magĩka drafting, tondũ maũndũ maya mothe marĩkia gũcokanĩrĩrio, aya marĩkia gũchia maũndũ maya mothe mareka atĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa maikaraga nĩgetha maringithanie maũndũ maya na mamacompare na watho ũrĩa ũhana, na nĩgetha meke drafting. Wakiri no akwĩre kĩndũ kĩrĩa most complicated nĩ drafting, tondũ maũndũ marĩa maratanywo maingĩ nĩ maũndũ megũtũroria referendum-inĩ, na maũndũ marĩa magũtũroria referendum-inĩ nĩ megũbatara drafting nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩtwaraga andũ referendum, mahote gũkorwo magĩka. Koguo rĩu nĩ tuonete gũgĩthiĩ ũrĩa tũterĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũtũmĩri wa mbeca, koguo matiarĩ genuine magĩtwĩra ũguo. That is number one. Kĩrĩa gĩgũtũma nyende gũkururia hau hanini, ndĩrenda kũhanyitania na rĩrĩ na ũndũ tũkoretwo tũkĩona kuma ira ngathĩti-inĩ, ũhoro wa government spending, ũhoro wĩgiĩ foreign travel, ũhoro wĩgiĩ mũthĩ nĩ twathoigua ũhoro wa members of the county assemblies, MCAs, beside gũtwĩra atĩ mũcara wao nĩ mũnini, nĩ twaigua allowances iria mararĩhwo cia gũikara thĩ kũruta wĩra ũrĩa mũndũ aheirwo nĩ mũingĩ. Fine, I have no problem, but you see, the question is, rĩu nĩ kũrĩha ũndũ maita merĩ. Mũndũ nĩ mũhe wĩra na nĩ ararĩhwo mũcara, na ningĩ aikara thĩ kũruta wĩra ũcio hena mbeca ingĩ araheo. Ithuĩ nduona rĩu ĩyo nĩyo spending ĩtarĩ njega. Na nĩndaigire haha hingo ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ, twĩna problem ĩmwe twĩ ta bũrũri wa kĩndũ gĩtagwo maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩtanya gwĩka na mbeca iria tũtũmagĩra gũ facilitate maũndũ mau tũkoragwo tũgĩtanya gwĩka. Tũgĩka tũngĩenda kũthondeka barabara ya ciringi 5 mirioni ĩ, nĩ tũgĩaga na mĩcemanio ĩtũmagĩra 10 mirioni ĩ njĩra ya kũharĩrĩria ũrĩa tũgatũmĩra 5 mirioni. Ndika nĩ wona irony na ĩrĩa ĩ hau, atĩ nĩ he mũcemanio ũgũthio Mombatha, nĩgetha ũhoro ũcio wa barabara ĩyo warĩrĩrio, tũcoke twĩke public participation, tũrehe andũ horo tũke, tũrĩe, twĩke atĩa maũndũ mau mangĩ mothe, tũtũmĩre 10 mirioni tũkĩarĩrĩrio ũrĩa 5 mirioni igatũmĩrwo. Na finally, Kenya ĩno nĩ so interesting, after 5 mirioni ici gũtũmĩrwo, nĩ gagakorwo haiyĩtwo mbeca, nĩ tũgathondeka kamĩtĩ njĩ ya gũthuthuria ũrĩa mbeca ici 5 mirioni iria irwo Na ĩkahũthĩrwo mbeca nayo. No ĩkahũthĩra mbeca. Koguo ina single project ũgakora twatũmĩra 20 mirioni. Ũcio nĩguo wĩitangi ũrĩa wĩkuo, na nĩkĩo ndĩigire atĩrĩrĩ, government spending nĩ kĩndũ kĩmwe twaguo nĩ gũkorwo tũkĩrora, tondũ ĩkorwo nĩ tũkũgĩa na development, then we have to really cut down on government spending. Ũhoro wa foreign travel, ũngĩrora ta rĩu delegations iria irathiĩ, hingo president atararĩ kuo, hingo deputy president atararĩ kuo, hingo chief cabinet minister mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi atararĩ kuo, at the same time othe mena delegations nja ya bũrũri. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona tũthiĩ level ĩno ya MCA, twaigua foreign travel, na ndĩronire mekĩrĩtwo foreign travel ũrĩa marathiĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi harĩ mũndũ gũkũ bũrũri ũyũ kana aya twĩ haha mbarathi-inĩ tũgĩkĩũria marĩ matũngana na kanjũra wa Tanzania e gũkũ? Okĩte benchmarking. Yokĩte benchmarking kana hihi MCA wa Tanzania okorwo nĩguo magĩtagwo, kana tũgĩtũngana na rĩrĩ na kanjũra wa Ivory Coast, akĩrora ũhoro wa makandamia Murang'a, hihi nduĩka akĩrĩ mũndũ ũratũngana nao kana no ithuĩ tũthiaga kũgĩthoma na kũu nja, ndiũĩ, nĩ wega gũkĩyũria kana ũrĩa tũratũmĩra mbeca cia mũingĩ ona tũgĩtetaga atĩ gũtirĩ na mbeca njiganu ĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũracitũmĩra na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu koguo hau nĩ hekwenda harorwo mũno, na njuge harĩa ha bipartisan talks nĩ twahenirie ũhoro wa spending, hena budget ya mirioni 100 rĩa kĩndũ. Rĩu tũrorete gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo referendum. Referendum ĩno tũraria maũndũ marĩa mothe marekwo haha nĩ marĩtwa macenjetio nĩ BBI ĩrĩa twarĩ nayo, ĩrĩa twaregire. In fact, ĩno ũndũ ũrĩa tũngĩreka no kũgĩra BBI tũmĩguũrie, tũthiĩ na twĩke atĩ na mbere, tondũ no marĩtwa maracenjia. Ngwĩciria rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩremete kĩretherwo rĩtwa nĩ one man one vote one shilling, nĩ tũkũmĩethera rĩtwa nayo. Rĩu anga kuoneka. Tondũ Itarĩ rĩu ĩ, kuoneka rĩu. Maũndũ mothe nĩ gũkararia marakararia, tũtigĩte ũhoro wa subsidy, nĩ ciacenjirie marĩtwa, kĩndũ gĩgwĩtwo Kazi Mtaani. Kazi Mtaani nĩ yacenjirie marĩtwa, tĩngeretwo nga green something movement. It is the same thing. Maũndũ marĩa Uhuru akoretwo agĩka ma gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere nomo makoretwo magĩkwo makaheo marĩtwa mangĩ. Koguo ona tũkĩmũhũraga na nĩ tũgũkinya hau, nĩ tũkwaria ndeto icio, nĩ wega twĩyũrie. Alright, wakiri, ndeto nawe kũringana nawe maitho maku ũramĩona atĩa? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ ka mbere wanjikia kĩrĩa-inĩ rĩ, ngwendaga kũrora rĩrĩa president wa Botswana erĩga gũthiĩ mũcemanio-inĩ marathiĩte wa UN, arĩ na delegation ĩmwe nene mũno ya ĩrĩa propositwo ĩrĩa ĩgũthiĩ nayo, ĩkĩrengwo yothe, akĩmĩrenga mwenyewe, akĩmĩrenga by almost 70 akĩrenga makĩria ya nuthu andũ arĩa mathire nake. Nĩho ngwendaga kũrora wacoka wanjikĩria mwena wakwa. No reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wa expectaga atĩ committee ĩna Kalonzo Musyoka chairman na Kimani Ichung'wa atĩ nĩ ĩgaikara thĩ mĩeri 3 4 matekũrĩhwo. That was hogwash. Ona mũndũ ũrĩa ugaga atĩ marĩ matikanyuaga nginya cai nĩ amenyaga o wega gũtirĩ ũndũ ũngĩrehe committee o yothe, andũ acio othe, na ĩna secretariat yathurĩtwo wega mũno, na maũndũ maya mothe magĩtwarwo mbunge, gũgĩtuĩka committee ĩno rĩu ĩraikara under a vote of parliament. Wanyita? Koguo gũtirĩ mũndũ expectaga atĩ nĩ ĩgaikara ũguo, gũtuĩke ĩgaikara maikaraga o mũthenya o mũthenya matekũrĩhwo. Na niĩ in fact ndirĩ na thĩna mũno na gũkorwo atĩ nĩ mararĩhwo, no ũkorwo hihi nĩ marakĩrĩhwo very high allowances, tondũ rĩu ta mũndũ ta Kimani Ichung'wa rĩ, I would expect aikara committee-inĩ, acoke athiĩ mbunge mũthenya ũmwe, acoke committee. Those are two allowances, you know that. Aingĩra committee, auma athiĩ aingĩra mbunge, arĩhwo another allowance, no ararĩhwo mũcara and all most of other allowances. Rĩu kũu nĩkuo mbeca cia bũrũri cikoragwo cikĩũrĩra. Na mũthenya ũrĩa Kenyans, ndigũtinda ngĩlecture Kenyans ngĩmera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũthenya ũrĩa tũkohĩga tũmenye kũu nĩkuo tũiyagĩrwo mbia, nĩtũkohĩga hingo nĩtũkaumĩrĩria hau. No o ũguo mũhecimwa auga rĩ, hena akorwo maũndũ maya mothe nĩmegũthiĩ ũrĩa mabangĩirwo rĩ, kũrĩ maũndũ magathiĩ referendum, kũrĩ maũndũ matangĩkĩka hatarĩ referendum, ta kuongerera, akorwo nĩtũkuongerera term ya president ĩgĩtuĩke mĩaka 7, ndiĩ 7 nĩkĩo, na no kũrĩ mabũrũri makoragwo na mĩaka 7, no hau no mũhaka hakagĩa referendum. Akorwo nĩtũkwenda gũkagĩa na gĩtĩ kĩa CS, prime cabinet secretary, kĩrĩ constitution-inĩ, hau nĩkagĩa na referendum na maũndũ macio maingĩ mũno. No harĩa tũrageria kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo mũhecimiwa aroiga rĩ, twacokera BBI o harĩa twamĩhũrire na tũkĩmĩregana nayo na tũkiuga ĩna maũndũ maingĩ mũno na tũkiuga nĩ ya Raila, BBI nĩ ya Raila. Ta rĩu ũngĩrora committee-inĩ ĩno rĩ, Raila ndarĩ ho na ndaraikara, ndarakĩrĩhwo allowances. Hihi ona Raila tondũ nĩ wakĩrehire ũhoro ũyũ wa bipartisan talks, nĩ akĩagĩrĩirwo nake gũikagĩrio kanyamũ o mũthenya? Ũcio nĩ agũthirwo gwake. Tondũ Akorwo akirĩte ũguo nĩ kũgũthwo gwake. Tondũ rĩrĩ, Ũcio nĩ ahũniĩ. no, at least hau hatirĩ budget-inĩ ũndũ tũrona ĩyo rĩu ĩyo nĩ no nĩ harĩa tũngĩciria hihi nĩ agĩikĩirio kanyamũ nĩ meciria-inĩ maitũ. Hatirĩ kaũndũ tũrona budget-inĩ ya thirikari. Na Kalonzo Musyoka ũrĩa ũgĩkoragwo na ndarĩ presidential candidate nĩ ararĩra ho. Kalonzo, mũndũ ta Martha Karua ndarĩ ho. Acio nĩo ngwĩciria ona nĩ makĩagĩrĩirwo na kanyamũ kao o mũthenya o mũthenya, allowances ciao, tondũ nĩo makĩrehire bipartisan talks ici. Rĩu nĩ ũrona Kimani Ichung'wa araria na Raila ndararia. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, no rĩu at the end of this day no ũgũkorwo benefitĩte mũno Kimani Ichung'wa akũinũkia 1 million, Raila ekũinũka na zero from the bipartisan talks. Koguo nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, maũndũ mau mothe no mũhaka marĩkorwo ho. Akorwo nĩ kahinda karĩa karĩkinya twĩcirie ũrĩa mbeca cia thirikari, ũrĩa mbeca cia thirikari ciũragĩra kũu, nĩrĩo tũgakorwo rĩu tũrĩ andũ ogĩ, na nĩho tũkamenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka bũrũri. Other than that, no tũgũthiĩ na mbere na gũteanga mbia na thabarĩ icio ciothe tũrerwo na maũndũ maingĩ mũno. Every time the president and the deputy president travel out of the country, gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtara anything less than 100 million. Koguo rĩu kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya ona nĩ wega mũno cirorĩra komiti-inĩ ĩno gũkĩra kũrĩa cirorĩra maũndũ-inĩ marĩa maingĩ mũno. Kũndũ ũtaroneka. Yes. Joshua Mwangi, mheshimiwa. Thank you. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩ nyambĩrĩrie na kuga atĩ ũhoro wa mĩario, ũhoro wa kwaranĩria, nĩ twetĩkanĩirie baratha iria ikoretwo hau kabere atĩ mĩario nĩ mĩega. Kĩrĩa gĩkauma mĩario-inĩ ĩyo nĩkĩo tũtarĩ tũtangĩhota gwĩtĩkanĩria kana kũregana nakĩo, tondũ tũtiũĩ nĩkĩ. Na tũcoke tũiguithanĩrie atĩ andũ maikara thĩ, tiga no baratha ikaraga thĩ na ĩgokĩra ĩtarĩ na sitting allowance. Kũndũ kũingĩ gũikaragwo thĩ. Tigaga kanyamũ. Gũtiagaga kanyamũ. Ũguo na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyitithanie rĩciria rĩu rĩakwa na kwamba kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, gũtanakinya nĩ tũgũikara thĩ Bomas rĩ, tuma ha tuma maandamano-inĩ, maandamano macio rĩ magũtũtwaraga hathara ya mbeca cigana o mũthenya? Nĩ tuonete Raila Odinga akinya handũ akuga atĩ Nairobi, bũrũri nĩ ũkũhingwo kinya thikũ 3 he wiki, akambia akauga Monday, Wednesday, ũguo tũgathiĩ hathara nene mũno ya andũ gũikara mũciĩ na andũ kwaga kũhingũra taũni itũ, kwaga kũhingũrwo, atĩ ũngĩtara the cost, ũngĩka costing ya hathara ĩrĩa twathiaga na maandamano versus kĩrĩa kĩrahũthĩrwo Bomas, no ũkiuge angĩkorwo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo Bomas nĩyo ndawa ya maandamano matikanoke rĩngĩ rĩ, then so be it. No ngiugaga ũguo rĩ, no ningĩ nyongerere na kuga atĩ ĩno nĩ hathara ya Raila kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Korwo gĩthurano gĩatangathwo Raila nĩ etĩkĩrire nĩ ahotwo, na korwo Raila athiĩ igoti-inĩ rĩrĩa inene rĩa Supreme Court nĩ etĩkanirie na itua rĩa igoti rĩu, mbeca ici tũrauga nĩ irahũthĩrwo tũtingĩraria ũhoro wacio. Ingĩthiĩte kũrĩhĩra ciana thukuru, mirioni ici igana nĩ ingĩtwarĩtwo matũra marĩa matarĩ na maĩ, mirioni ici igana nĩ ingĩtwarĩtwo kinya gwaka thoko ĩyo, andũ arĩa matarĩ na thoko kinya ta kũrĩa Gĩthũrai-inĩ, okorwo nĩ ingĩakĩte thoko ĩngĩ. Mirioni icio igana nĩ ingĩhũthĩkĩte na kwandĩka yuthi aitũ. Mirioni icio igana nĩ ingĩhũthĩkĩte na kũrehe kĩganda kĩa makorobia kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Ĩno nĩ hathara tũtwarĩtwo nĩ ũndũ wa Raila kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩ ti kahinda ka mbere, na no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩkaĩ maandamano maya makoragwo arĩ gacĩra ka Raila ahotwo rĩ, agacarĩria andũ ake kawĩra? Tondũ no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, korwo mheshimiwa ta Kioni, for example, ndarĩ thĩinĩ wa komiti ĩyo rĩ, ũguo ndangĩrathũkũma kĩndũ kĩrĩa tũkĩo apart from no Icũng'wa ngĩrĩ mbunge gũkũ haha nĩ gũtwarĩrĩrio atwarĩrĩrio. Mheshimiwa Icũng'wa nĩ gũtwarĩrĩrio atwarĩrĩrio. Nĩ kũmũkora cia mũkora. Nĩ mbeca ikio kanua. Raila nĩ andũ ake agũcaragĩria kanyamũ ga kũrĩa, tondũ ũngĩrora kuma 207 kwĩ marĩtwa me thĩinĩ wa Bomas matũire. Ũngĩrora komiti iria ciothe ciana formwo makoragwo ho. Nĩamenyekaga nĩ aroka. Ũngĩrora thĩinĩ wa BBI ĩyo ya handshake, andũ ta Paulo Mwangi arĩ thĩinĩ hau. Ah, yani kwĩ marĩtwa ũngĩbuata uge marĩtwa maya makoragwo ho hingo ciothe. No njũrie atĩrĩrĩ, nĩ gacĩra ka maandamano Raila ahũthagĩra gũcarĩria andũ ake ngima na wĩa gũthwo yake akainũka? Anyway, reke ndĩkie wakiri, reke ndĩkie wakiri. No proposal iria ikuma ho rĩ, nĩ ndaigua wakiri nĩauga atĩ no BBI, na mheshimiwa Ikonya nauga no BBI, nĩ marĩtwa tũramĩethera mangĩ. Niĩ no njũrie atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ warũgamire akiuga BBI proposal iria ciarĩ ho ciarĩ 100%? Ũngĩthaka speech ya president, current President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president kũrĩa Bomas, ciũria iria oririe, ndoririe kĩũria gĩa kũhũra riboti ĩyo yothe, no nĩ oragia atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩ, mendekithia-inĩ maya rĩ, nĩ haha harauga atĩ bũrũri nĩ ũkũnyitana, nĩ haha kũgirĩrĩria mũndũ gũgathiĩ barabara? Angĩkorwo maandĩko ma mendekithia marĩa me Bomas magũka kũ make better proposal iria ciarĩ cia BBI rĩ, no tũkiuge nĩ wega. Angĩkorwo mendekithia marĩa makuma Bomas magũka rĩngĩ na kũgarũra katiba ĩno itũ tũmĩtue njegega makĩria, no tuge nĩ wega. No njuge tũtigakorwo thĩna wakwa ũngĩrĩ rĩrĩa tũngĩthiĩ kũrĩa Bomas kwarĩrĩria tũriganĩrwo nĩ kũruta wĩra. Na this is the wisdom of the president. Hĩndĩ ya BBI, president arĩ hands-on na maũndũ macio. Nĩ ta amĩoete arĩ wĩra wake kinya mĩcemanio ĩrĩa athiaga. No haha President William Ruto arera andũ, inyuĩ thiĩ mũkaragie na kũu na nĩ thondekage bũrũri. Ũguo president ndanatiga kũruta wĩra wake tondũ kwĩna mĩario ĩrario. Agenda cia president no irathiĩ na mbere. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya BBI, agenda cia president iria inya, ũhoro wa housing, ũhoro wa universal health care, wambĩte kũriganĩra twambe twarie cia BBI. Rĩu tũraria cia bipartisan talks, maendeleo ma bũrũri magĩthiaga na mbere, barabara no irahingũrwo, no tũrona nyũmba no irakwo. Andũ no tũraharĩria ũhoro wa El Nino, horera. Community health workers nĩ irathiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, barabara nĩ irahingũrwo, ciakirwo rĩ? Na warĩkia kwĩra mũthikĩrĩria rĩrĩa ciakirwo rĩ, rĩu ũcoke ũmũcokerere ũmwĩre atĩrĩrĩ, kana hingo ĩyo kwaragĩrĩria ũhoro wa BBI rĩ, nĩrĩo barabara icio ciakagwo. Barabara iria irahingũrwo, barabara iria cirahingũrwo rĩ, niĩ ndĩraria ũhoro iria irarugũrio kwambĩrĩria gwakwo. Ta mũhano? Nĩ twanyita. Kwa mũhano, ũngĩthiĩ kinya kũrĩa Mũrang'a, nĩ ũkuona barabara ya kuma kĩrĩa-inĩ gũka kũu nĩ Mathioya, ĩkanyitania Ĩgathiĩ kĩharo. kũ? No kuma kĩrĩa-inĩ gũka Mũrang'a taũni nĩ hĩndĩ No nĩ yarugũrĩtio. No, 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 no. Yarĩ ndugũrie, ũyũ nĩ wa kũu. Horera. Aya, we nĩ mweci mweri gĩkama. Wahiĩ nĩ kũbatara gũtarĩria ha wega. O nĩ mũrĩmo wa Joshua, nĩ wa ũriganĩirwo gĩtugĩ. twĩ redio-inĩ, ũraria na thikĩrĩria no mere ũhoro wa ma. Na nĩ ya Mũrang'a. Na nĩ ya Mũrang'a. No surely ĩra mũthikĩrĩria wa Tũraria Maithioya. ũhoro wa handũ ũkũhĩtũkĩra hetagwo Mũgeka. Ũkũhĩtũkĩra Mũgeka. Ah, nĩ mũthika ũguo, Mathioya. nĩ ũguo. Ĩyo nĩ yarugũrĩtio. Na harĩa Tũkũi ndũkũmenyaga. Phase one ya barabara ĩyo yaumire Mũrang'a taũni ĩgĩkinya Mũgeka hĩndĩ ya thirikari ya Wahome Thuku. Nĩ hĩndĩ ĩroereirwo werũ kuma Mũgeka gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Ĩrĩa ya thirikari ya Joshua Mwangi kana Tiga ũguo, kĩndũ kĩna Hĩndĩ ya phase thirikari kĩndũ kĩna ĩno- phase 1 nĩ ndĩkuga nĩ kĩndũ kĩambĩtie. Na no Rĩu gĩa- phase 2 kĩna nĩ phase ũthii wa two na no mbere. No, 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 no. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ndĩthiraga atĩ tondũ nĩ gwathurana. Thank you, thank you. Twanyita. Okay. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, project no irathiĩ na mbere cia thirikari. That's my point, atĩ president ndarariganwo nĩ wĩra wake, amba gũthiĩ gũikara Bomas ũhoro wa mĩario. President wariganĩirwo nĩ wĩra wake. No, no, no. Wahianyu. Reke arĩkie, atũhe example ĩngĩ ĩmwe, ũcoke ũcokie kĩũria gĩake. He. Andũ arĩa marĩaga hĩndĩ ya BBI, na no ngwĩre kwarĩ na tũkomiti ta 100 twahũthagĩra mbeca. Kũrĩ na andũ matũragio mĩkawa-inĩ maheagwo mbeca, kũrĩ andũ mathiĩ mĩcemanio yathiũrũrũkirio gũkũ, na ngĩaria ũguo kinya andũ ta rĩu a, for example, a Kinya Mũrang'a nĩ moĩ kwĩ mĩcemanio yathiĩtwo Kĩnoru, andũ matũragio mbathi-inĩ mathiaga mahũthagĩra mbeca cia thirikari. Cost ya BBI versus cost ya bipartisan talk ndũngĩringithania, nĩ ta thĩ na igũrũ. Ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera maumĩrĩra marĩa makuma hau, no ndauga cost ĩrĩa tũragerera thaa ici nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Okay. Henya kĩrĩa tũnengere mheshimiwa gĩkamaha ndagĩka ĩmwe. Njuge Oh, atĩrĩrĩ. second that, eh? Yeah, njuge atĩrĩrĩ, nĩ tuonete kwĩ ikundi nyingĩ mũno ciratwara mawoni mao thĩinĩ wa talks ici, koguo nĩgetha mheshimiwa atige Joshua atige gũtinda akiuga atĩrĩrĩ nĩ Raila kũrega gwĩtĩkania na gĩthurano. Kwĩna LSK nĩ matwarĩte mawoni mao hau, maũndũ maingĩ mũno, kwĩna ikundi cia kanitha, kwĩna NGOs, kwĩna ikundi nyingĩ mũno, farmers and so many. Koguo rĩ, angĩkorwo mau mothe nĩ Raila ũgĩtũmĩte Raila kũrega kũrehe kũregana na gĩthurano nĩkĩo gĩtũmĩte nginya LSK ĩgakĩrehe mawoni mao rĩ, so be it. Okay. Yeah. Haya, tũbe tũrĩkie ndeto na gĩkama. Ĩ Wahianyo, nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, bipartisan talk ndĩkinyĩte ha BBI, no nĩho yerekeire, koguo ndũngĩmĩringithania na BBI, no maciaro mayo rĩ, o ũguo noguo kamĩtĩ ĩrĩa yabometwo nĩ mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na wa Raila yanjĩrĩirio o ũguo, no yarigĩrĩirie na kĩndũ gĩetagwo BBI. Koguo ona bipartisan talk ĩno rĩ, kamũtaratara kau yũkĩte nako, twarogotire mawoni, tũgĩthiĩ mĩkawa, tũkĩrĩa mirioni cigana ũna, na nĩ twakĩona ndĩrĩ na ũtiganu na ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. Ĩno nĩ ĩrarĩa mirioni 106. Koguo mũndũ ndagoke kũhenia mũthikĩrĩria haha atĩrĩrĩ atĩ ndĩhanaine na BBI. The same thing. He level ĩgakinya onao maingĩre mbathi, mathiĩ makendie cera ciao o ũguo kwendagio cia BBI. Level yothe ĩngĩkinya hena kĩndũ kĩhana kura ya mawoni rĩ, no mũhaka ĩthiĩ kwĩ mũingĩ, mũndũ athiĩ endie kĩrĩa arona kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩkũ. Ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Joshua Mwangi arauga rĩ, megiĩ BBI rĩ, twathiĩ igoti-inĩ rĩ, BBI yerirwo atĩrĩrĩ, mũtaratara ũrĩa mwahũthĩrire kwanjĩrĩria BBI rĩ, kana kwanjĩrĩria mũtaratara wa gũthiĩ kũrogota mawoni, not kũrogota mawoni, kũrehe kura ya mawoni nĩyo referendum rĩ, nĩguo warĩ na thĩna. Koguo ti mathĩna mau mũndũ ũretwo Joshua Mwangi ararehe. Ĩĩ, nĩ Kũringana na Supreme Court, nĩ process yarĩ na thĩna. Koguo rĩ, aya manjĩtie process njerũ nĩguo matikanahũrwo nĩ andũ metagwo Supreme Court. Na nĩkĩo ĩtanĩicirie nĩ president. Yes, nĩkĩo rĩu president ndũgeci ũyũ, kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ twabundithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Felix Kosgei. Arerire andũ arĩa makoragwo marĩ a board atĩrĩrĩ, mũtigakoragwo atĩ maitho manyu makĩrĩ kũrĩa gwa CEO atĩ araruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ. No, ti maitho, moko manyu atĩ me kũu, no ndũkanareke ritho. Rĩkorwo atĩ nĩ rĩeherete hau, nĩ ũkaroraga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngũkwĩra ũhoro wa ma, gũtirĩ mũtaratara ũngĩthiĩ na mbere Bomas mũtongoria wa bũrũri atabriefĩtwo ũmũthĩ twatinda ũũ. Koguo ũtige kwĩrwo atĩ ndararora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Maitho marĩ Maũndũ kuo. maya maũndũ mothe marahutia governance ya bũrũri, Ĩĩ. na nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Ũenjagwo nĩ Joshua atĩ kũrĩa no kwega no mũhaka aka get the real brief. Koguo ndũgatwĩre atĩ mũtongoria No wa bũrũri ndatiganĩirio ndoĩ wĩra nĩ wake. atĩa Bomas kũrathiĩ na mbere. Wahianyũ, ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irahũthĩka kũu rĩ, niĩ ndiraregana na ũhoro ũcio, tondũ gũtirĩ bũrũri, gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ ta bũrũri ona cikaro rĩa ciothe cikaragwo twage kanyamũ ga kũrĩa. No harĩa rĩrĩ, mheshimiwa majority leader wa National Assembly atwĩrĩte atĩrĩrĩ, twameheria mĩkawa mĩnene nĩ tondũ tũtirenda mahũthĩre mbeca cia mũingĩ, na nĩ wakĩona onake nĩ arakĩamũkĩra. Na nĩ Na angĩkorwo atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ũrakĩrwo nĩwe ũgĩthondekeire andũ kawĩra rĩ, ithuĩ andũ othe matiretha mawĩra. Tuonire 7,000 na haha magĩthiĩ makaga. Kalonzo hatikĩrĩ kĩndũ arakĩoa, ti mũtongoria ona tiga rĩu nĩ icũng'wa rĩ, aya angĩ maroya matakĩrĩ wĩra. Na ngũririkanie wega, Kalonzo Musyoka no akorwo na kamũcara arĩ O, karĩa arĩ former. Karĩa ga kũritaya. Karĩa ga kũritaya, agĩkorwo na kanyamũ arĩa kuma gwĩ thirikari. No ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki tũgĩtũmĩra mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca ici cia mũingĩ iraima nĩgetha thirikari icioe ruo rũrĩa akenya maragerera, taxation nĩ ĩrĩa ĩkuo bũrũri ũyũ. Ĩ nĩ ũramenya wa hianyũ atĩ kũratuĩka atĩ andũ maheo pension ĩrĩa ũtũrĩte ũrengetwo mĩaka yaku yothe nginya ũritae, atĩ ciacokanĩrio ciothe ũkorwo pension yaku nĩ ciringi 2 mirioni, atĩ nyingĩ thirikari nĩ ĩkũrika hau ĩrute gĩcunjĩ gĩa 10? Nĩ wanyita? Ũrĩa mũrĩhi igoti bado. Warengwo magoti maku mĩaka yaku yothe. Kĩgĩna gĩaku gĩa gũthiĩ kũhurũka wega gĩacokanĩrĩrio harĩa ĩ, ningĩ magacoka oho na rũhiũ makarenga gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu mũndũ ũcio nĩ araruta mbeca ici irathiĩ kũgũra cai na kũhe andũ allowance ici cia ya 50,000. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ aiguĩrwo tha na mbeca ciake ciĩke atĩa, itũmĩrwo wega. Oh, yes. Kũu nĩ ta gũkũraga na All right. ihenya. Kũu ithuĩ ti gũkũraga narua. Reke Nĩ kũhurũkia. Reke twambe tũthiĩ haha nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ũraira gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Okay, etĩkĩra nĩ ũguo, korwo nĩ etĩkĩrire nĩ ũguo. Gũtirĩ maandamano. Gũtirĩ bipartisan. Alright. Okay, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũraya mĩtambo-inĩ ya Kameme thutha wa mohoro ma thaa 3 na kamũira mũthuri.